Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ni Mahoya-ini ma Hwa-ini na Bishop John Githiri. We muthamaki wa thamaki ni twakwenyihiria muno. Turekere mawigie na mawaganu maitu ono turirikane ni tondu ni uri hinya ona ni uri hoti. Ngai ndari thina. As long as we murata wake, Jesu Kristo egugucerera nginya kaburi-ini ona ririo kwite. Kwambĩrĩria mũthenya wa Jumatatu kinya Gatano, ciahanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ kinya thaa 4 cia ũtukũ thĩinĩ wa Theophilus TV, Murata wa Ngai. Yesu mwega na mutugi, muigua na muhoreri, ukatuturanie nawe, tugithie gwaku Zayuni. Twaguthaitha Ngai utũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ okire atuĩke njĩra, mũtharaba ũtuĩke ngathĩ, nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Kĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta nĩthiĩre Isiraeli, noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima, nawe arĩa othe ũkarathima na niĩ nĩngamarathima. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima, ona Danieli nĩonire ĩgĩthũkia ciathĩ cia Ngai. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ, na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Kũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana, makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Twĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai, tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, andũ akwa moraga nĩkĩ, moraga nĩ kwaga ũmenyo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ,
mundu ngitia njira arege gusaririria twaguthaitha Ngai utuhe ngoro njororo ta nyama niguo ciugo ciaku theru cionage akuhuruka. Nimukeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya arĩa metagwo migaru mahutatĩire Mwathani twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Jesũ mwega na mũtugi mũigua tha na mũhoreri ukatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Menyai muitereirio mutuike otheri mumurikire andu njira ya iguru nioyo ya nduriri ciothe mumionokie. Mũiyũro wa maĩ waiyũrire thĩ nuhu marĩa nana mahonokirio nĩ nyũmba ya Ngai hamwe na nyamũ iria Jehova thanĩte cingĩrio thĩinĩ. Tigai gũtuĩka ukĩmenyai mũitĩrĩirio roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Igana rĩmwe na ningĩ mĩaka 70 na mĩaka 5 irathimo ciothe na ũthingu mũingĩ na ũtheru ciatũire ngoro ya Iburahĩmu. Tigai gũtuĩka ukĩmenyai mũitĩrĩirio roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Ũira mũtheru Musa onirio wa gũtũma tũre na ũmĩrĩru. Jehova mwĩrire taruta iratũ agũrũkie nĩ atheru na nĩ amũre. Tigai gũtuĩka ukĩmenyai mũitĩrĩirio roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie.
tũgĩthiĩ mbara kwa Firaũni, Jehova mwĩrire rekia rũthanju, tũgĩtuĩka nyamũ ya thĩ ya kũgegania. Igai gũtuĩka iru kĩmenyai, mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Igai gũtuĩka iru kĩmenyai, mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Jehova muonia ndũrũme Iburahĩmu agĩkena, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Na marũmĩrĩirwo arĩa marĩ ngoro ũthũ makĩnegenia Musa, Jehova maringie rũĩ magĩcoka gũkena, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Mwaki-inĩ makĩũhota nĩ makenire mũno, Danieli aikio irima rĩna mĩrũthi akĩmĩhota, rũciinĩ akĩroka kuma na gĩkeno kĩnene, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Atũrũme nĩathaithire Jehova mwĩtĩkĩrie, mahũrane na Saitani atuĩke wa igongona, agĩtembũragwo mwĩrĩ mbari kiura thakame, na maya gĩkũra andũ othe kwĩ ngoma ithia gĩkena, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Abiria thecwo na rũhiũ nĩ Kaini akĩũragwo, Nuhu nĩanyarirĩkire ngoro agĩaka thabina, yarĩke kĩmũhonokia maĩ maho akĩruta, igongona rĩa
gĩũkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Saitani nĩendete nĩekũgarũra ngoro hũthũ ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ kũmũthaitha kũhoe na ma ũhumbwo theru na wendani nĩgetha mbara yokĩra mũhotanĩre ciana cianyu ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Mũiyũrwo nĩ tha na maithori tondũ wa mĩĩro ĩiyũire ngoro ya mawega ona mĩhang'o ya kũgarũra ngoro hũthũ ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ maũndũ marĩa nyonaga thĩ nĩ makũgocithia ithe witũ ndarĩkia wĩra wa ithe witũ ngainũkia irĩithia kũu igũrũ ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Ngainũkia irĩithia kũu igũrũ nĩngagathĩrĩrio matu-inĩ mbere ya gĩtĩ gĩa ithe witũ tũkĩgocaga gatũrũme ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Theophilus TV, Murata wa Ngai.
Mwathani arogocwo muno. Ukiri mwega hwa-ini uyu wa muthenya wa umuthi. Wiho na wina thayo wa Ngai na wina gikeno kia Ngai. Ni urithitio ni Ngai witu na agakumenyerera we muru na mwari wa ithe witu. Ni ndeithitio ni Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno, na ngakena ni kumenyererwo ni Mwathani, na ngakena ni Ngai uyu kuhotithia matua mega na marumu ma kwanirira na kuga Jesu ni Mwathani, ma kwanirira na kuga Jesu ni muthamaki. We uranirira Jesu ni Mwathani wi mwena uriku muthenya wa umuthi. Ngai witu akurathime muno, ona gwike wega na gutongorie maundu-ini mothe. Njitagwo Bishop John Githiri, na ngakenio ni Ngai ni tondu wa kuhonokia na guthura na kunyamura. Twi thiini wa utungata-ini uria tuhetwo nie nawe ni Ngai witu, tukehokerwo kigongona giki nigetha tutungate Ngai uyu tacenjagia na Ngai uyu tagarurukaga. Twi thiini wa Theophilus TV, Murata wa Ngai, na twi haha nigetha tugocithie uria watwitire, na nigetha twambararithie ritwa riake ni tondu ni itheru na ni riri hinya. Turirikanie thino yothe na athamaki na andu aria mari igweta, Jesu muru wa Ngai ni kugira aragira kanitha. Mwathani arogocwo. Kwi hindi kweragwo Jesu ni agoka, ugikirira Jesu ni aroka, riu ni kugira aragira kanitha. Ngai amurathime muno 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 na mwike wega. Tuikarite twetereire muru wa Ngai, tuikarite twetereire Jesu witu, tondu kanitha wi hakuhi kugirwo, na ni wega guikara ngikuririkanagia. Turathoma maundu maya nigetha tuikaranie na Ngai, turathoma maundu maya nigetha tuturanie na Ngai miaka itari muthia, ona thutha wa guikara thi ino na thutha wa kuima thi ino. Bwana asifiwe sana. Tajira mwena uri uri umuthi ni nguigua ngenda kuririkana hari uri na Ngai akurathime, na ndakena ni kuona dada yetu Spora Guru ni atuteaga muno, no Ngai ni mwihokeku na ningimenyaga ari o thayo. Ni menyaga wina thina roho wa Ngai ni aragia, na Ngai witu ni mwihokeku. Okijiraga mwena uri uri ri ndukireke tuhoe nigetha tuthie na mbere no tungata witu wa muthenya wa umuthi, tugithie na mbere thiini wa ibuku ria kuguririo 2 na Ngai akurathime. Rekei tuhoe. Ni twagwitigira muno na twakwambararia muno Ngai, ni twakunenehia muno Jesu witu we kigongona githeru. We athamakaga guku thi guothe no gathamaka matu-ini, ni tondu ni uri hoti ona ni uri hinya. Wigocithagia Ngai kigongona kia matu-ini, Jehova na hiũ iria nduhu. Ni wega Mwathani ni tondu murutire waku wa wira nduhana witu. Twagucokeria ngatho ni tondu ni utindanitie na ithuĩ aria kwao turaingira utuko-ini mathaa-ini ma utuku, mathaa-ini ma nduma. Ngai wakwa Mwathani wakwa ugaturithia na ugatumenyerera na ugatutungata. Aria kwao ari gukia kurakia na ari muthenya me guoko-ini gwaku, Jehova Ngai kigongona kia matu-ini marithio matungate na mamenyerere. Thino yothe ni yaku na kiugo giaku ni Ngai utumaga tukiarie. Kiugo giki giaku ni utumaga tukiarie ona tukihunjie thi yothe. Kiugo giki ni Ngai we wi kiugo. Ritwa riaku rirotugira Jesu muthamaki wa thamaki. Ni utuhotanire maundu-ini maingi, ni tondu ni utwihokeire muoyo ndagika-ini no na ithaa riri. Ni njui ni uruite mbara nyingi, ona no uguthie na mbere na guturuwirira na gutuhotanira. Ni uturirikanite na njira ino na iria ingi, no ugatuhotanira muno ni tondu ni uri hinya. Ni uri utorania muingi, ona ni uri uhoti muingi. Tukiambiriria utungata uyu wa muthenya wa umuthi wa kiugo giaku, ni wira waku Ngai turaruta. Tukiaria kiugo giaku ni unene waku turaraha, ni uthamaki waku turagathiriria. Tuhotithie ni tondu ni uri tha. He roho wa ugi na he roho wa umenyo na roho wa utauku, na uhotithie kwaria mugambo waku uri utarie. Uhotithie kwaria kiugo giaku uri gitarie, nigetha tuigue tunyite na tutaukwo na tumenye mahinda-ini maria turi thiini wamo.
tukiambĩrĩria ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩa ambanĩrĩria na ithuĩ Jesu kĩgongona kĩama. Ambanĩrĩria na ithuĩ we Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha, we Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Ngai wakwa, mwathani wakwa, wĩ mwĩhokeku, wĩ mũtugi, wĩ mũigua-tha. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Jesu kĩgongona gĩtheru, twambararia moko maitũ na igũrũ tuiga wĩ mũtheru, nĩ tondũ wa ũhotani waku. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩama, nĩ ũtũũrani ũrĩa tũtũũranĩirie naguo, nĩ ũhotani ũrĩa tũhotanĩire naguo. Nĩ wega nĩ gũtũrĩithia na gũtũmenyerera. We wĩ Ngai, we wĩ mũthamaki wa thamaki. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Jehova, ndamahitha guoko-inĩ gwaku, harĩa matangĩkinyĩrĩka nĩ thũ itũ mũcukani, na harĩa matangĩkinyĩrĩka nĩ ũrĩa mũũru. We wĩ Ngai, twĩ mahinda-inĩ ma ũgwati, mahinda-inĩ ma mũtino. Jehova, reke roho waku mũtheru ũikare thĩinĩ witũ, nĩgetha ũkĩgĩra kanitha ũragĩra kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa mũndũ. Jesu mũthamaki wa thamaki, thamakĩra mĩĩrĩ ĩno nĩ tondũ nĩ hekarũ yaku. Reke ikare ĩ mĩtheru kiugo-inĩ gĩaku, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ ũtũhonoketie na thakame yaku, tũticoka kwagana rĩngĩ. We wĩ Ngai, wĩ mwĩhokeku. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ tondũ wa wĩra ũyũ twĩhokeire. Tũhe wendo wa kũũruta, no tũhe wendo wa gũtĩithia rĩtwa rĩaku. Reke tũiguĩke thĩ ĩno yothe Mwathani, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ, ona nĩ ũrĩ ũhoti mũnene. Arĩa mekũigua kiugo gĩaku reke magarũrũke. Nĩngũgũtĩĩa nĩ tondũ wa arĩa ũhonoketie na arĩa ũthurĩte na ũkaamũra, Jehova, na makaruta maũira nĩ ũmahonoketie. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ ti itherũ nĩ ũrahonokania. We wĩ wiki nĩwe ũhonokanagia. We wĩ wiki nĩwe ũratharana gĩkuũ-inĩ na ũgwati-inĩ. Ũguo wĩ Ngai witũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũrĩithi mwega. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Ngai witũ. Tũkĩambĩrĩria ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ twĩ moko-inĩ maku. Aria na ithuĩ, tũrute nĩ tũkũrutĩka, tũkanie nĩ tũgũkanĩka. Jehova mũthamaki wa thamaki, tũthare ũgwati-inĩ no tũthare gĩkuũ-inĩ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia, ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Jesu,
ndugĩũke Jesũ thaithanĩre ngoro yakwa ndugĩũke Roho Mũtheru mũteithia wakwa Ũtatũ Mũtheru erekereria harĩwe Shayaga ukimwera jetana ningweteka guonie maundu manene marĩ hinya ndũgĩũke Ngai na makĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Jesũ thaithanĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Roho Mũtheru mũteithia wakwa Ũtatũ Mũtheru erekereria harĩwe ndũgĩũke Ngai na makĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Jesũ thaithanĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Roho Mũtheru mũteithia wakwa Ũtatũ Mũtheru erekereria harĩwe nĩ harĩ nũndũ geragĩra ndirĩ o wiki nĩ ndĩ mũcayo ndayaga niĩ wiki nĩ kũrĩ ruo rũkoragwo ngoro-inĩ nowe ũngĩmenya tondũ we ndũhithĩkaga ndũgĩũke Ngai na makĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Jesũ thaithanĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Roho Mũtheru mũteithia wakwa Ũtatũ Mũtheru erekereria harĩwe ndũgĩũke Ngai na makĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Jesũ thaithanĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Roho Mũtheru mũteithia wakwa Ũtatũ Mũtheru erekereria harĩwe Mwathani arogocwo muno Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtugi na nĩ tũgũtũra twĩhokete thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai o itũra rĩrĩ ũrĩ o harĩ ũrĩ twahatheria mũno na twahamũra na thakame ya Jesu Kristo na hau niho ũkwamũkĩra ũhotani waku ũrĩ niho ũkwamũkĩra hinya waku ũrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ũtorania wa Ngai ũroge igũrũ rĩaku na tondũ itũra rĩaku rĩu ũrĩ thĩinĩ warĩo Jesu Kristo
nĩ atũmanĩte thĩinĩ warĩo, nĩ rĩgũcerwo nĩ araika, nĩ rĩgũcerwo nĩ presence ya Ngai. Ngai witũ arokorerera wĩiguĩte, ũrwe menya na wĩtaũkwo, nĩ tondũ nĩ kũrĩ na araika a Ngai arĩa marĩ wĩra-inĩ na nĩ megũcerera andũ arĩa Ngai endete na andũ arĩa Ngai athurĩte na akamũra. Ũtorania wa Ngai witũ ũroge igũrũ rĩaku, thĩinĩ wa hau ũrĩ, thĩinĩ wa itũra rĩu ũrĩ, thĩinĩ wa kũu ũikaraga. Jehova arogũtoranĩria mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndũkanamake na ndũkae gwĩtigĩra nĩ kĩgenyo wanaigĩrĩrwo, nĩ mbara wanahũrwo, nĩ ruo wanagererio thĩinĩ waruo. Ndũkanaigue wĩna thĩna, nĩ wega gweterera Ngai, tondũ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ egũkũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe, nĩ egũkũrũĩrĩra maũndũ-inĩ mothe. Na wĩ hau ũrĩ, hau nĩho Ngai witũ egũkũrũĩrĩra ũrĩ, na ti atĩ nĩ mũgeni hau. Aca, Ngai witũ ti mũgeni bũrũri-inĩ ũcio ũrĩ. Ngai witũ ti atĩ ndoĩ nyũmba-inĩ ĩyo ũikaraga. Ngai witũ ti atĩ ndoĩ itũra rĩu ũikaraga ũrĩa rĩtariĩ, no nĩ egũgũtigithũkania na maũru mothe ma Saitani, nĩ egũkũhitha handũ ũtangĩkinyĩrĩka nĩ thũ. Wega wa Ngai nĩ ũgũkũigana na ũtugi wa Ngai ũkũigane. Arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya ona arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, o itũra-inĩ rĩu ũrĩ, hau noho Ngai witũ egũkũhotanĩra ũrĩ, na ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Na thayũ wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩaku. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ, na Ngai witũ nĩ arĩ ũtugi mũingĩ. Nĩ ngwendaga tũhoe nĩ tondũ wa matũra marĩa tũrĩ thĩinĩ wamo, na nĩ ngwendaga tũhoe nĩ tondũ wa mabũrũri marĩa tũrĩ thĩinĩ wamo. Wĩra ũrĩa tũraruta na moko maitũ, kwĩ hĩndĩ ndakinyire ngĩmwĩra, wakorwo nĩ ũgũraga mũcere kiro 2 ũkagũra 4, wakorwo ũgũraga kiro 4 ũkagũra kiro 8, ũgakĩragia na ũkagĩa na tũirio twa kwĩigĩra. Mwathani arogocwo mũno. Rekei tũhoe nĩ tondũ wa matũra marĩa tũrĩ thĩinĩ wamo, nĩ tondũ wa mabũrũri marĩa tũrĩ thĩinĩ wamo, na tũkĩhoya ihoya rĩrĩ, nĩ ngwenda wakorwo wĩ handũ ũngĩhota gũturia maru ũturie maru, wĩre Ngai, nĩ ngwenda gũkuona Mwathani ndĩ thĩinĩ wa haha ndĩ. Nĩ ngwenda kuona hinya waku Mwathani, nĩ ngwenda kuona ũgitĩri waku Ngai, nĩ ngwenda kuona hinya waku Baba, nĩ ngwenda ũndũĩrĩre, nĩ ngwenda ũnyite guoko arĩwe, tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa nyendete. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo wĩ harĩ ũrĩ, korwo no kũhotekeke, ona kana nĩ thĩ ũgũikara ngari-inĩ, kana nĩ thĩ ũgũikara wabici ndagĩka nyinyi, kana wĩ gwaku mũciĩ, kana wĩ bara ũgĩthiĩ, kana hihi ũrĩ o harĩ ũrĩ, wĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya na arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja, Ngai witũ akũririkane na akũhotanĩre. Nĩ ngũiguithĩkaga arĩ wega kũhoya nĩ tondũ wa matũra macio mũrĩ, kũhoya nĩ tondũ wa state icio mũrĩ thĩinĩ wacio, kũhoya nĩ tondũ wa mabũrũri macio mũrĩ thĩinĩ wamo, na kũmarigicĩria tu harĩ ũrĩ kũrigicĩrio na thakame ya Jesu Kristo, na ũũgĩ wa Ngai ũke igũrũ rĩaku, ũmenyo wa Ngai ũke igũrũ rĩaku, na ũgitĩri wa Ngai ũke igũrũ rĩaku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũthamaki wa thamaki. Nĩ wega kũhoya na kũririkania Ngai, tondũ nĩwe wĩ itũra rĩrĩ ũrĩ hana macaria. Mwathani, niĩ ndĩ itũra the state-inĩ ya Bolton, Manchester kũrĩa UK. Ngai itũra-inĩ rĩrĩ ndĩ, state-inĩ ĩno ndĩ, bũrũri-inĩ ũyũ ndĩ, haha nĩho ndĩrenda kuonera hinya waku, nĩ ndĩrenda kuona ũtorania waku. Nĩ kũrĩ angĩ me UK, Ngai ndĩ bũrũri-inĩ ũyũ wa UK, nĩ kũrĩ angĩ me Australia, nĩ kũrĩ angĩ me USA, kũndũ gũtiganĩte. Nĩ kũrĩ angĩ me thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, matũra matiganĩte, nĩ kũrĩ me Kiambu County, kũrĩ me Nanyuki, kũrĩ me kũndũ gũgwĩtwo Nairobi County, kũrĩ o kũrĩ ũrĩ, o hau ũratwĩrorera ũrĩ, kana hau ũranjĩrorera ũrĩ, Kĩciara Gũi Canada, George Kiari Joska. Ngai witũ amũrathime mũno mũno, hau nĩho kũgwetera rĩtwa rĩaku rĩũrĩ na rĩtwa rĩaku, no ririkane kwĩgweta marĩtwa maku merĩ. Mwathani, niĩ nĩ niĩ John Githiri, na ndĩ thĩinĩ wa itũra rĩa Kiambu County,
thĩinĩ wa Kiambu County itũũra-inĩ rĩa Ruiru, na haha ndĩ Mwathani rĩ, nĩngwenda kũhithwo nĩwe, nĩngwenda kũrĩithio nĩwe, nĩngwenda kũmenyererwo nĩwe, nĩngwenda kũririkanwo nĩwe, na nĩngwenda ũhotani waku. Na rĩrĩ Ngai, nĩngũigua mũgambo waku mũno na nĩngũwathĩkĩra mũno. Mwathani arogocwo. Ũguo ũndũ ũcio nĩ ũgũkorwo wĩ mwega, tũkũheo rwĩmbo na tũheo rwĩmbo rwa Reverend Rachel nĩ gĩathĩ kĩa Mwathani, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtũhotanĩra, tondũ nĩ kũrĩ na hinya igũrũ wa ciugo iria ũkũgweta kuma rũrĩmĩ-inĩ rwaku. Mũndũ wothe enegerane mbere ya Ngai na ũthaithane mũno nĩ tondũ wa ciana ciaku, nĩ tondũ wa mũtumia waku, nĩ tondũ wa mũthuri waku, na nĩ tondũ nginya wa wĩra ũrĩa ũraruta na moko maku, tondũ thũ nĩ nyingĩ, waganu nĩ ũkũingĩha na nĩ ũkuongerereka, ruo na maithori na mathĩna nĩ mekũingĩha na nĩ mekuongerereka, no we wĩ mũhithe nĩ Ngai, we wĩ mũhithe mwethia-inĩ, na hau ũrĩ nĩho kamwethia-inĩ gaku karĩa andũ a Ngai mahithagwo. Hau ũrĩ nĩ kũhithwo hithĩtwo nĩ Ngai, na igũrũ no rĩgũthiĩ na mbere na gũkũhitha. Ndiũĩ kana nĩ twanyitanĩra na kana nĩ twataũkwo. Ngai witũ amũrathime na amũike wega. Twĩkĩrĩrwo rwĩmbo rũu, o mũndũ anegerane mbere ya Ngai. Munene wa gĩathĩ
inye mwamboretwo nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. gĩathĩ gĩtheru Nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Jesũ nĩ mũrĩithi Nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Ngai witũ na twagũtũgĩria nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ na nĩ ũrĩ ũtugi mũingĩ. Twĩ thĩinĩ wa mabũrũri matiganĩte no tũrĩ andũ aku Ngai. Nĩ kũrĩ twĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya na nĩ kũrĩ tũrĩ nao marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja, matũra na state itiganĩte, na nĩ tũrĩ na county itiganĩte. No Ngai wĩ mwega na wĩ mũtugi na wĩ mwĩhokeku. Nĩ ndagũthaitha mũno nĩ tondũ wa cikaro icio tũhete, cirĩ cia biacara, irĩ cia mawĩra ona irĩ mĩciĩ. Haha tũragũthaithĩra tũrĩ Ngai nĩwe ũhamũrĩte na ũkahatheria. Ndahoya kũhithwo nĩwe na kũrĩithio nĩwe na kũmenyererwo nĩwe mũthamaki wa thamaki. Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrotĩo na ũrokumio. Ithuĩ tũtikũinamĩrĩra mĩhianano na tũtikũhoya ngai nyeni na tũtigacihoya, na tũtikwambararia thamaki wogo na ũragũri na thamaki wa nduma tũtikũwambararia. Tũtikũhoya ngai cia mĩhianano, ngai itaiguaga na ngai itaragia. Ngai iria ciambararagia nĩ ahoi mĩhianano, ithuĩ tũtigũciambararia. Nĩ ũrĩ hinya mũingĩ Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ ũrĩ ũtorania mũnene we mũthamaki wa thamaki. Meciria maitũ nĩ ũmatheretie na ũkamamũra. Nĩ ũtũhonoketie na ũgatũthura na ũgatwamũra, na ũgatũtheria na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. No Ngai twĩ thĩinĩ wa matũra-inĩ maya tũrĩ, twĩ thĩinĩ wa mabũrũri-inĩ maya tũrĩ, mabũrũri matiganĩte, ona tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya, harĩa tũrĩ mũthamaki wa thamaki, twĩrirĩirie kũhotanĩrwo nĩwe, twĩrirĩirie kũhithwo nĩwe, nĩ twĩrirĩirie kũmenyererwo nĩwe Ngai wa igũrũ. Jehova, tambũrũkia guoko gwaku kũrĩa kũiyũrĩtwo nĩ tha, nĩ tondũ rĩera rĩrĩ nĩ rĩharĩrĩirio ũrĩa rĩkũrũra na ũrĩa rĩgũthũka. Ũru nĩ ũharĩrĩirio ũrĩa ũkwerekera arĩa thingu na arĩa wamũrĩte na arĩa ũthurĩte na ũgaitĩrĩria maguta. No nĩ ngũgũtĩĩa nĩ tondũ cikaro iria tũrĩ nĩcio twamũra na twacitua handũ ha kwĩhitha. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra handũ tũtangĩkinyĩrĩka nĩ Saitani na andũ ake, handũ tũtangĩkinyĩrĩka nĩ ndaimono, handũ tũtangĩkinyĩrĩka nĩ ago na aragũri, ona Akalidei na arĩa mataiguaga kiugo kĩa Ngai. Mũthamaki, rũĩrĩra andũ aku. Mũthamaki, hotanĩra andũ aku. Hinya waku nĩ mũingĩ Jesũ kĩgongona gĩtheru, no ũtorania waku nĩ mũingĩ mũthamaki wa thamaki. Nĩ tweiga moko-inĩ maku Mwathani, tũkwĩnyihĩirie mũno, tũgĩkwĩra thĩinĩ wa matũra-inĩ marĩa tũrĩ, mabũrũri-inĩ marĩa tũrĩ, ona bũrũri-inĩ ũyũ tũrĩ. Haha tũrĩ nĩ tũkwenda kũhithwo nĩwe, haha tũrĩ nĩ tũkwenda kũmenyererwo nĩwe, haha tũrĩ nĩ tũkwenda kũhotanĩrwo nĩwe. Na Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ twetereire kũigua mũgambo waku ũgĩtũrũĩrĩra na ũgĩtwarĩrĩria mũthenya na ũtukũ, nĩ tondũ wa thũ itũ mũcukani. Mũcukani nĩ ehĩtĩte, mũmena Kristo nĩ ehĩtĩte na nĩ arĩkĩtie wĩra wake. Jesũ kĩgongona gĩtheru, we nĩwe watwaranaga na ndungata ciaku cia tene, nĩwe ũgũtwarana na ithuĩ na nĩwe ũgũtũrũĩrĩra na nĩwe ũgũtũhotanĩra. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, we wĩ Ngai hinya witũ. Gũtiramakania andũ maratuorota magatwĩta atĩa kana magatwĩra atĩa, no nĩ tũmenyete na nĩ tũtaũkĩtwo nĩ Ngai ũrĩa tũratungata, na tũkamenya tũtungataga Ngai mũtheru, Ngai mwĩhokeku, Ngai mũigua tha na Ngai mũhotani.
Ritwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya na nĩ rĩrĩ ũtorania mũnene. Cikaro-inĩ ici tũrĩ cirĩ cia mawĩra irĩ cia mĩciĩ, Ngai wakwa Mwathani wakwa gũkũ nĩkuo twagũthaithĩra, nĩrĩo twatua ihonokero ritũ. Na tondũ nĩ ũrĩ ũtorania mũnene Mwathani tũtoranĩrie, tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ Mwathani tũiguĩrĩre tha, Jehova mũthamaki wa thamaki. Nĩ wega Jesu kĩgongona gĩtheru. Waheire Danieli ũguũrio, ũgĩtigithũkania Ngai wakwa Mwathani wakwa Danieli nago na aragũri, ũkĩmũtigithũkania nao, no ũguũrio wa Danieli ũgĩtũma andũ aya mataũkwo nĩ Ngai ũrĩa Danieli atungataga. Tũmago aya na aragũri na Akalidei mataũkwo nĩ Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake, na nĩ Ngai ũrĩa tũhunjagia. Watũmire Nebukadinezaru ainaine, ũgĩtũma amenye ti itherũ wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, nĩ tondũ wa ũhotani ũrĩa wahotanĩire Danieli naguo. Nĩ tũkũbatara ũhotani waku Mwathani, nĩ tũkũbatara hinya waku Mwathani. Athamaki na ũthamaki na andũ arĩa marĩ hinya na marĩ igweta mamenye Ngai witũ nĩ Ngai, mamenye nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũtugi na nĩ ũrĩ ũhotani mũingĩ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, Jesu mũthamaki wa thamaki. Nĩ watũmire Nebukadinezaru ona atũmana mũndũ ũgwĩtwo Shadraka na Meshaki na Abedinego maikio mwaki-inĩ. Ngai wakwa Mwathani wakwa nĩ wamũhingũrire maitho ma kĩmwĩrĩ na ma kĩroho, na akĩona maũndũ matiganĩte mwaki-inĩ, na agĩkũũrana Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ tondũ wa ũthingu wa Danieli na Shadraka na Meshaki na Abedinego. Nĩ ngũgũtĩĩa mũno we Ngai wa igũrũ, tondũ ũthingu witũ nĩ ũgũtũma rĩtwa rĩaku rĩtĩo na ũkũrĩkane mũno, ona rĩrĩa tũngĩkorwo twĩ marima-inĩ, ona rĩrĩa tũngĩkorwo twĩ mĩaki-inĩ, ona rĩrĩa tũngĩkorwo twĩ njũĩ-inĩ, arĩa matũnyitĩte magatũthinĩkania, ona makaria ndeto citũ itagĩrĩire. Ngai wakwa Mwathani wakwa nĩ mekũmenya na nĩ megũkũũrana Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake nĩ ũrĩkũ. Twĩ matũũra-inĩ marĩa tũrĩ, twĩ wĩra-inĩ ũrĩa tũraruta, twĩ biacara-inĩ citũ, nĩ tũmenyete wĩ Ngai, na nĩ tũmenyete nĩ ũhotanaga. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno na ndakwambararia mũno. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ gĩkeno kĩngĩ ta gĩaku, na gũtirĩ mwĩhoko ũngĩ ta waku. We nĩwe tũgũtũũra twĩhokete, na we nĩwe tũgũtũũra tũinamĩrĩire, we nĩwe tũgũtũũra twambararĩtie Jesu witũ. Tũtikũhoya ngai ici citaiguaga, tũtikũhoya ngai ici cia Baali, ngai ici itaragia tũtikũhoya na tũtigũcinamĩrĩra. Mũmena Kristo nĩ arahũkĩte na hinya mũingĩ, mũmena Kristo nĩ arahũkĩte na njĩra nyingĩ, na ũgĩ ũrĩa ahũthĩrĩte nĩ wa ndaimono, no nĩ ngũgũtĩĩa Ngai nĩ tondũ wa ũgĩ ũrĩa tũhete nĩ wa Roho Mũtheru. Ũmenyo nĩ waku no taũku nĩ waku. Tũteithie gũtaũkwo nĩ mahinda na mathaa, no tũteithie gũtaũkwo nĩ mĩthenya. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai wa igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũthamaki wa thamaki. Reke tũigue ũrĩa Roho waku Mũtheru arera makanitha, na kanitha ũrĩa mũnene Roho waku Mũtheru ararĩria nĩ mĩĩrĩ ĩno, nĩ hekarũ ĩno, nĩ ngoro ici, nĩ meciria maya. Nĩ tondũ we ndũtũũraga nyũmba iria ciakĩtwo na moko ma andũ, iria tuorotaga na tũkoiga nĩcio kanitha. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. We ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ, rĩtwa rĩaku nĩ itheru ona nĩ rĩrĩ hinya. Tweiga moko-inĩ maku Ngai witũ, tũĩ we nĩwe mwĩhoko witũ, tũĩ we nĩwe thayũ witũ. Haha tũrĩ o harĩa mũndũ arĩ nĩho twagwĩtĩra Jehova Njire. Kũrĩa kũhana ta gũtangĩgĩa njĩra nĩ gũkũgĩa njĩra, nĩ tondũ wa gũkwĩhoka na gũkwambararia mũno, nĩ tondũ wa gũkwĩhoka na gũkwĩnyihĩria mũno. We nĩwe Ngai witũ. Nĩ kũrĩa andũ aitũ marĩ thĩinĩ wa mabũrũri-inĩ ma nanja, o harĩa mũndũ arĩ nĩho agwĩtĩra Jehova Njire, nĩho aretia wĩhitho, nĩho erirĩirie ũtambũrũkie guoko gwaku gwatha
umunyite guoko gwake nigetha umuhonokie ritwa riaku rirotugira tuhonokie turi bururi-ini witu wa Kenya tuthari ugwati-ini wa mithemba yothe ni thengio Jesu witu tweiga moko-ini maku Ngai twiwe niwe gikeno gitu na niwe thayo witu we niwe mwihoko witu na niwe Ngai uria twendete ndaria kirathimo kuri athuri aya na atumia na anake na iretu na ciana nyinyi aya tugomanite kigongona-ini giki gia Theophilus TV Murata wa Ngai ndamahitha guoko-ini gwaku haria matangikinyirika ni thu itu saitani haria matangikinyirika ni daimono na haria matangikinyirika ni ago na araguri na karidei thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru magongona mothe matinda makirutwo na maria mahaririirie kurutwo tuku umuthi ma saitani mahoi mihianano nimo ndakararia na nimo ndaharagania thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru haraganitio thamaki wothe wa nduma micemanio yothe cemanitio kwa Freemasons micemanio yothe cemanitio nyumba-ini cia members only micemanio yothe cemanitio tuburi-ini ona rungu rwa iria na mawabici na manyumba matiganite mahoi mihianano kuria mathiaga kuraguria mbegu ciao na mbogo ciao muthamaki ni ndaharagania magongona maya mothe undeithitie kugerera kiugo-ini giaku githeru hinya na wathani uhete kugerera kiugo-ini giaku githeru ngiukirira thamaki wothe wa saitani thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndahitha athuri aya thakame-ini ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai uria wi iguru muno ndahitha atumia aya thakame-ini ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai uria wi iguru muno ndahitha anake na iretu na ciana nyinyi thakame-ini no ethambagia na igatheria ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai uria wi iguru muno gutiri ugukinyirika ni uhoi wa mihianano gutiri ugukinyirika ni ugona uraguri gutiri ugukinyirika ni magongona mothe marahariririo na mothe mekurutwo tuku umuthi ndaharagania makinya mahoi mihianano ndaharagania mithiire yao wiorukagia ngari cia Misiri maguru rukia ngari cia ndoya maguru matigakinyanirie mioroto yao thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twi thiini wa bururi-ini wa Kenya cikaro ciothe ithiagwo hoi-ini wa mihianano ni ndaharagania na thakame ya Jesu Kristo ni ndokirira hinya wa hoi wa mihianano ndokirira hinya wa ugona uraguri na ndokirira magongona mothe ma hoi mihianano ndahitha andu aku na ndehitha thakame-ini ya Jesu Kristo na ndahitha kigongona giki thakame-ini ya Jesu Kristo muthamaki uria thamakaga ikarire guoko-ini kurio kwa Jehova Jire ni ndagutia na ndakwinyihiria we niwe Ngai witu na niwe gikeno gitu we niwe thayo witu ndungata ici ciaku ni ire na project moko-ini macio ndanena project ici moko-ini maku maririkane no matoranirie na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Oh
mumbi ndakunengera ngoro iyuirwo nĩ maruo wĩna mũrengoro ĩno Hallelujah. Ũnjehererie ruo, Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Na Jose nĩ ũgũtũcokeria rwĩmbo rũu rwa gĩathĩ kĩa Mwathani ndĩrũthikĩrĩrie wega twĩna andũ aya Ngai ndagĩka nini nĩgetha tũingĩre hanini thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo 12. Tũcokie rwĩmbo rũu twambe tũgoce hanini. Oka inyuothe, ni muthenya munene wa gĩathĩ
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha na Ngai amũrathime. Nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Nĩ rwĩmbo rũinĩtwo nĩ mũthuri na mũtumia wĩtagwo Reverend Lecho na John Githiri. Ngai witũ arogocwo mũno na nĩ wega nĩ tondũ nĩ Ngai ũhotithagia andũ gwĩka maũndũ mothe. Ũguo Ngai akũrathime Reverend Lecho na arathime John Githiri arĩ o harĩa arĩ, na nĩgetha rwĩmbo rũu rũkĩrĩkĩrĩra na rũgĩũke wega. Bwana asifiwe sana. Ndĩ thĩinĩ wa Mathayo 12 kamũrainio kanini tu, o kiugo kĩnyinyi tu, nĩgetha tũcoke na harĩa thĩinĩ wa kũguũrĩrio. Hena mũndũ ũnjũririe kĩũria na nĩngwendaga tũmũcokerie hamwe na inyuĩ. Anjũria ũhoro wa andũ arĩa megwĩtwo Anikolai, na anjũria ũhoro wa rĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Kana Anikolai, anjũririe atĩrĩrĩ, kana Anikolai nĩo Beelzebuli. Ndamwĩra kũringana na ũrĩa thomete kiugo kĩa Ngai, Anikolai nĩ andũ arĩa matathĩkagĩra Ngai. Beelzebuli nĩ ndaimono. Mwathani arogocwo. Beelzebuli nĩ ndaimono. Na gĩtũmi kĩũria kĩu nĩokire kamũrainĩ ga 10, na nĩ wega gũthereria mũndũ thĩinĩ wa kamũrainĩ ga 10 kũguũrĩrio 2. Bwana asifiwe sana. Ndũkae gwĩtigĩra maũndũ marĩa ũkirie gũthĩnio namo. Nĩ atĩrĩrĩ, mũcukani akirie kũmũikia amwe korokoro-inĩ nĩguo mũgerio, no nĩ mũkagĩa na mĩnyamaro matukũ 10. We ikaraga wĩ mwĩhokeku kinya o gũkua, na nĩngakũhe thũmbĩ ya muoyo. Ndamwĩra mũhĩrĩga wa Anikolai nĩ andũ arĩa mataiguaga kiugo kĩa Ngai. Ndamwĩra tarĩu nĩ kũrĩ andũ tũkoragwo nao woro-inĩ ĩno, no nĩ mũhĩrĩga wa Anikolai. Nĩ kũrĩ andũ makoragwo makanitha-inĩ, no nĩ mũhĩrĩga wa Anikolai. Bwana asifiwe sana. Tondũ andũ aya rĩ, no mathiaga kũrutwo mbũgũ mĩĩrĩ-inĩ yao, matirĩ metĩkĩra kuohorwo. Andũ aya matirĩ metĩkĩra kuma kĩoho-inĩ kĩa na aragũri. Matirĩ metĩkia atĩ kĩu ti kĩgongona, tondũ mambire kũ brainwashwo meciria mao. Acio nĩo Anikolai. Nĩ andũ makoragwo makuhĩrĩirie mũno ũhoro-inĩ wa Ngai, no matiĩkaga ũrĩa Ngai witũ arenda. Matiĩkaga ũrĩa Jesu Kristo arenda na ũrĩa athanĩte. Na morio rĩ, morotaga andũ acio angĩ. Anikolai nĩ ũru. Anikolai nĩ marĩ roho wa igenyo thĩinĩ wao. Nĩ marĩ roho wa igenyo thĩinĩ wao. Morio rĩ, morotaga mũndũ ũcio ũngĩ. Andũ aya ndĩmaringithanagia na Afarisai arĩa moigire Jesu Kristo ndangĩhota kũruta ndaimono atateithĩtio nĩ hinya wa Beelzebuli. Ũguo nĩ andũ a kuorotana na andũ a gũikia maũndũ. Tarĩu ahunjia ta ithuĩ aingĩ aitũ arĩa tũkoragwo online, Anikolai arĩa tũkoragwo nao nĩ aingĩ mũno. No Ngai atũteithirie.
no Ngai atũrũĩrĩire. Ũguo ngenda kuga atĩrĩrĩ nĩgetha mũthuri ũyũ wa Mwathani aiganĩre hamwe na nyũmba yake. Anikolai nĩ andũ arĩa mathũire ũrĩa Ngai endaga, no nĩmetuaga a kanitha mũno, nĩmetuaga ahonoki mũno, na magetua a magongona mũno. Ũguo Anikolai no ũkore akĩruta igongona rĩringanĩte kana rĩkuhanĩrĩirie na igongona rĩa Ngai wa igũrũ, no kaingĩ nĩ arĩa makoragwo metĩkĩtie maũndũ ma gũthira, na nĩo ũkoraga nĩ marathiĩ kũrutwo ngurunda, no sade nĩ makaroka kanitha tene nĩ gũthũra mathũire uge wa Ngai. Nĩo ũkoraga nĩ marathiĩ kũrutwo mahiga mĩgongo na magũrũ, na mahenagio mararutwo nginya nyoka, no nĩ mathũire uge wa Ngai, nĩ manyararĩte uge wa Ngai. Gũtirĩ kũndũ andũ marutagwo indo, nĩ maheni. Bwana asifiwe sana. Ũcio nĩ ugo na ũragũri na ũkaridei. Nake mũkaridei nĩ mũndũ mũtendi maũndũ ma waganu. Ndarĩ ngurubu-inĩ atakoragwo thĩinĩ wayo ya waganu. Mũkaridei wathiĩ ũgo-inĩ nĩ ũkũmũkora, mũkaridei wathiĩ ũragani-inĩ nĩ ũkũmũkora, wathiĩ maũndũ-inĩ matiganĩte nĩ ũkũmũkora, na nĩ ũkũmũkora kanitha akĩinithia ngũmbũka nyume thĩ njikare rĩera-inĩ. Nĩkĩo matakĩraga hau rĩera-inĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũkũmakora makĩgoca, ũgeciria maragoca Ngai wa igũrũ. Akaridei na mwegwĩtwo Anikolai nĩ mĩhĩrĩga ya gũkararia uge wa Ngai. Mathiaga nginya kũrutwo cindano mwĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩngwendaga gũthomera mũndũ ũcio wa Ngai kiugo gĩkĩ, na ngwĩciria akĩnyita Anikolai nĩa na Akaridei nĩa, na thĩinĩ wa Mathayo 12 tũkwambĩrĩria kamũra-inĩ karĩa ga 24. Mwathani arogocwo. Na nĩ twathomete ũhoro ũcio wa ũrĩa makoragwo mahithanĩtie acera na kĩgongona kĩa Ngai. Reke twambe tũthome thĩinĩ wa Mathayo 12 kwambĩrĩria 24, nĩgetha mũrũ wa ithe witũ ũyũ anyite ũhoro wa Beelzebuli. Nayo Beelzebuli rĩ ĩikagĩrio nĩ roho ũrĩa ũhũraga andũ arĩa Ngai athurĩte na akamũra. Tarĩ mũirĩtu ũrĩa waragũraga ndarĩ ũndũ oigire mũũru wĩgiĩ Paũlũ, no thĩinĩ wa ngoro yake arĩ na roho wa Beelzebuli, mũnene wa ndaimono. Tondũ maandĩko moigaga atĩ andũ ao rĩ na andũ itũũra rĩu nĩ metongagia na roho ũcio. Ũguo arĩ mũndũ very senior ũthamaki-inĩ wa nduma, arĩ queen wa ũthamaki wa nduma, akĩmenya nĩ kũhonoka haha igũrũ, na njarie mĩario ĩrĩa yaragio nĩ ahonoki, nguhĩrĩrie Paũlũ na ndĩmagathĩrĩrie nyone kana no hote kũmahĩngĩca. Bwana asifiwe sana. Na tondũ mathiĩte kũhunjia thikũ ya mbere matiarĩ na rũgano, mathiĩte kũhunjia nĩgetha andũ mahonoke. Ya mbere mambĩrĩria kwĩrwaya nĩ andũ a Ngai, anake gũthakara, anake kũrũngara, toigai anake mũrũri, anake maguta magĩkira. Mũigire githĩ tũtiũkire kũhunjia ĩke tuone. Mũthenya wa kerĩ taguo, mũthenya wa gatatũ, thikũ ya gatatũ, Ngai akĩiguũria arĩ thĩinĩ wa ndungata ciake, makĩmenya ũyũ nĩ roho wĩ thĩinĩ wa mũirĩtu ũyũ. Na rĩrĩa mamũribiukire, ũmenye nĩho mbara yaritũhĩire, tondũ mũnene wa ndaimono wa itũũra rĩu Beelzebuli nĩ astraikire mbara na ndungata ici cia Ngai. Ũguo mũirĩtu ũyũ atũmĩtwo nĩ arĩ agent wa Beelzebuli. Njĩka nĩ wanyita.
tondu munene wa daimono gutiri kundu gutari munene wa daimono uria strikaga bara na andu aria matumitwo ni Ngai mathie makahunjie na andu acio maikagiria andu a Ngai ciugo njega kana ciugo nduru. Maundu ni maya meri. Bwana asifiwe sana. Uguo ni wataukwo gatagati-ini ka Anikolai na Kalidei na hinya uyu wa Beelzebuli. Tondu hinya uyu wa Beelzebuli ni guikio uikagio thiini wa mundu, no ni mundu uria twikite agent wa wendo ngiikirio hinya wa Beelzebuli. Ni ndingiikirio hinya wa Beelzebuli, no njikirio migambo ya kuhingisa andu meciria mwige uyu ni wothamaki wa nduma, uyu ni wothamaki wa Saitani. Ona tondu wonaga ng'ania mutonguri utonga wake ni wohoi wa mihianano na wa maconeki, ni mahotithagio kwaria ciugo icio tondu ni hinya wa Beelzebuli. Na Beelzebuli ni munene wa daimono, ni muraika munene uthamaki-ini wa nduma, na ni umwe waharurukire riria mundu gwitwo Jesu Kristo aharurukirie uthamaki wa nduma kuma giti-ini gya uthamaki. Bwana asifiwe sana. Ndiui kana nituranyitanira na muraithe witu ni ukunjira kana ni wataukwo na kiuria kiu ni arendaga kumenya na gutaukwo utiganu niki. Tareke tuigue hinya wa Beelzebuli thiini wa Mathayo 12 muraini wa 24. No riria afarisai niguo niho no riria afarisai maiguire uhoro ucio makiuga atiri. Riria afarisai maiguire uhoro ucio, afarisai ni andu aria makoragwo mathiururukiirie wira. Kiugo afarisai ni muthiururukiria wa wira, no ndarahitukia wira uria uraruta. Ndiui kana ni wanyita. Mufarisai nio makoragwo mathiururukiirie wira waku, no matikoa magigo support. Ndugeci makoma magigo support. Na kanitha nyingi na igongona nyingi aruti wira akuo ni afarisai. Wahota kuona thiururukiirio ni atungatiri yothe, no gutiri urani support tondu mena roho uria wa ufarisai. Tondu mathiururukagiria Jesu crusade-ini yothe arathie, mathiururukagiria muru wa Ngai ciama ciothe araringona kanitha-ini onako, no matiamusapotaga. Uguo niguo roho wa mufarisai uhana, na nio makoragwo mari ingi. Mwathani arogocwo. Ngai witu ni ari hinya na Ngai witu ni ari tha, makoragwo mari akararia. Na no wicirie ni andu ega muno, no wicirie wina hunjia 20 kana 3, no ukoraga wina muhunjia umwe tu uria usapotaga wira uria urutaga. Othe maiyuritwo ni roho wa ufarisai, na matire kundu matiraga kuria Jesu athiaga. Ni makoragwo mari ingi na matinogaga ni kumagarania nawe. Nio magwethagira mahitia na nio magwethagira downfall yaku, na nio marutaga wira wa Ngai mahitia. Bwana asifiwe sana. Ndiui kana ni wanyita. Tari wira uria Ngai atuhete twina Reverend Rachel, ti andu othe mawikiraga tiki. No ukore wina andu 500 no like-ini ici, tondu mufarisai ndari ndonaga mwega. Bwana asifiwe sana. Gwiciria muraithe witu ni wataukwo ni horo wa farisai na ndona ni waria, na riu turorete kuigua uhoro wa Beelzebuli. No riria afarisai maiguire uhoro ucio makiuga atiri, tathikiriria, mundu uyu ndangihota gutuma daimono ciume andu hatari hinya wa Beelzebuli. Mundu uyu ndangihota gutuma daimono ciume andu hatari hinya wa Beelzebuli. Mundu uyu ndangikinya level ino ya kuhunjia kiugo kia Ngai hatari nohoi wa mihianano. Mundu uyu ndangikinya level ino
ya gutonga na guikara wega hatari hinya wa Beelzebuli. Iyo ni mĩario ya Farisai. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ũcio ndangĩhota gũkinya hau hatari hinya wa Beelzebuli. Tathikĩrĩria tũigue Beelzebuli ũyũ nũ? Ũrĩa mũnene wa ndaimono. Ũrĩa mũnene wa ndaimono. Ndũngĩhota gũkinya level-inĩ ĩyo andũ makurutire wĩra mwega. Andũ mekuga wĩ wa Masonic, andũ mekuga wĩ wa devil worship, andũ mekuga wĩ wa devil worship na maũndũ marĩa mangĩ, na moige hinya waku nĩ hinya wa Beelzebuli, mũnene wa ndaimono. Bwana asifiwe sana. Ndũgetĩkie kana wĩcirie ũtonga waku andũ nĩ monaga wĩ genuine. No gĩkenda wonwo wĩ genuine, ũgũthiĩ wĩkate compromise na andũ. Ũkĩgeria gwĩ comfort, tigana nao. Wachana na wao. Mwathani arogocwo mũno. Na nĩ wega nĩ tondũ mũthuri ũririe kĩũria gĩkĩ. Nĩ andutire maũndũ maingĩ mũno. Anikolai nĩ andũ arĩa maciarĩtwo kuma mũhĩrĩga-inĩ wa Esau, arĩa maciaragwo kuma marĩ nda nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ mĩtugo ya kũnũha. Itanjĩragia atĩrĩrĩ, nĩgetha ndũrĩrĩ ici igĩrĩ cionekane mahatha maya merĩ, mũndũ gwĩtwo Esau na Jakubu rĩ, na cioneke nĩ ndũrĩrĩ igĩrĩ rĩ, nĩ atĩa Ngai onete. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Na atĩ moimire manyitanĩte ndira. Na ndira nĩ wamenya nĩkĩ? Nĩ tiga kũnjũraga ndeki athiĩ. Tiga kũnina reke athiĩ. Kana ndathima maũndũ merĩ. Ithuĩ ndũkuona Jakubu nake anyitire mũraika akiuga haha ndũngiuma ũtekĩte atĩa? Ũtandathimĩte. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ariũ na arĩ ithe witũ, na nĩngenaga nĩ tondũ wa andũ arĩa moragia ciũria. Nĩ tondũ wa mũndũ mwendi kũmenya nĩ mwendi gũtarwo, no mũthuri kũrũithio nĩ kĩrimũ kĩũru. Rĩu andũ aya nĩ morotaga wĩra wa Ngai. Beelzebuli kĩrĩa gĩtũmaga ataki wĩra wa Ngai direct, tondũ nĩwe ũkoragwo ahetwo wĩra wa kũhinga ũthingu na ũtheru, kũhingĩrĩria ũthingu na ũtheru. Nĩwe ũkoragwo ahetwo wĩra acainĩirwo njutĩ kwa ngoma. Andũ aya macambie nĩgetha marakare. Andũ aya mahũrithanie nĩgetha marakare. Na roho ũcio ũikagio kũrĩ diviners, magoka magakwĩra kĩũndũ kana magakũria kĩũndũ, ũkarakara. Ona ũkũbangĩte gwĩka ũrĩa gwĩkaga ũgatiga. Tiga kũmaka na tiga gwĩtigĩra. Na ndũkanarute wĩra wa Ngai ũkenie andũ. Ruta wĩra wa Ngai ũkenie ũrĩa wagwĩtire na ũrĩa wagũthurire na agĩkwamũra na agĩgũitĩrĩria maguta. Nĩkĩo Jesũ amũmerire ndokire gũcaria na kũhonokia. Ũguo nĩ gũcaria okire gũcaria, na rĩrĩ kwarĩ andũ. Ũrathiĩ gũcaria na ũratiga andũ haha. No nĩ ũrona aya nĩ Anikolai. Nĩ ũrona aya nĩ Afarisai. Nĩ ũrona aya nĩ arĩa marĩtio ũhoro wao nĩ Timotheo metagwo Akumenayo. Bwana asifiwe sana. No agĩũka tu gũcaria. Na kĩrĩa okire gũcaria na kũhonokia, nĩonire na akĩhonokia na akĩruta igongona, na igongona rĩgĩtĩkĩrĩka. Ũguo magongona maya mangĩ mothe mũthiaga kũrutwo matũ, magokoni ma matũ, mũgathiĩ mũkarutwo mĩigua ĩ matũ, mũkarutwo mbini, mũkarutwo ndutu, mũrutagwo tũindo bani mũno, nyoka, mũkarutwo nguru, ũkarigwo we no ũthiĩ na nguru handũ we. Nguru nĩ atĩ onawe rĩu we no ũthiĩ na nyoka ĩnda. Nĩ maheni.
tondu munene wa daimono nituri thoma na ni ngumutaurira na ni ngumuruta na ni ngumwira uria gayaga wira. Mwathani arogocwo. Ni mundu kwenda kwite tene, mundu kwenda kuhonoke tene. Mwathani arogocwo. Tuthiururukiirio ni andu matari na wega na urutani wa Ngai. Turigicĩirio ni andu mena roho wa Farisai, turigicĩirio ni Anikolai, na tukarigicĩirio ni andu aya maranyuithio roho wa Belzebuli, maraikirio hinya wa Belzebuli nigetha mahote kuhukia uthingu na utheri thiini wa kigongona kia Ngai kana thiini waku. Ndi kana nitwanyitanira ndungata cia Ngai na gwiciria ni mwataũkwo ũhoro wa Anikolai na Akalidei. Akalidei ni kuga kuria kila kitu, ndari kindu atangiria. Athii gwiciura ariaga kahuna, athii akora gukirio nyoka ariaga kahuna, na ndari undu atangika Mukalidei nigetha one mbeca. Roho ucio, maroho macio me matatu ni marito muno. Bwana asifiwe sana. Ni maroho marito muno, na ni maroho ugwati, na mothe me thiini wa hekalu, wa thunagogi, wa makanitha, wa igongona na mena andu. No hinya uyu wa mundu uyu gwitwa daimono ni gwitwa Belzebuli niguo urutaga mbara gatagati-ini ka andu aria amure a Ngai, niguo uthamakaga uthamaki-ini nigetha mugirio kuhunjia na kwaria uhoro wa Ngai, niguo rituhagiria kanitha magoti, niguo rituhagiria kanitha maundu, no koragwo supportitwo ni athinjiri Ngai ni tondu wa andu aria ete andu a Ngai na aria mure na areitiriria maguta andu a Ngai. Ndiye kana umenyaga ni kuri roho wa munabii muthuri mukuru uria oparetaga, na ni kuri na roho wa mundu wa Ngai. Roho wa mundu wa Ngai niguo thamakaga ihinda riri. Bwana asifiwe sana. No roho uyu wa kana hinya uyu wa Belzebuli munene wa daimono ukoragwo wi thiini wa munabii muthuri mukuru, no gakorwo wi thiini wa andu a meitaga Anikolai na Akalidei na andu angi matukanite hau. We no tutikumeta kadhalika wa kadhalika. Bwana asifiwe sana. Na nio makoragwo marigicĩirie wira wa Ngai. Mufarisai ndanogaga ni gwithamba athie kuria Jesu arathie. Ndanogaga ni kumuma thutha. Na migatekiri ukiringwo kiama akoragwo wa mbere kuria, na yatigara kuria riu mekuroria kwino. Hi ni yatigara. Tareke tuone kana ni akuringa kiama makona kinyururi. Migatene coke iguru. Ni andu a muthemba ucio. Jikana wataũkwo. No wikore wi mufarisai thiini wa nyumba-ini ya Ngai na ndumenyaga na ndutaũkagwo ni wahurirwo na roho wa ufarisai. Ngai arogukura na Ngai arongura. No ukorwo wi roho-ini wa Anikolai andu aria matendetwo ni Ngai, no utuaga Ngai ni akwendete na ni mwaragia na Ngai. Andu aria mathuirwo ni Ngai. Na Anikolai matiheagwo thinjiri na matiheagwo unabii, na ni roho wa munabii muthuri mukuru umaga, na ni roho wa diviners umaga, na ni roho wa kuhenania kigongona-ini umaga. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ũrĩa mũnene wa daimono. Hinya haha nĩ ndĩrenda ũnyite atĩ mũndũ ũyũ ndangĩhota gũtũma daimono ciume andũ hatarĩ hinya wa Belzebuli ũrĩa mũnene wa daimono. Nĩ twaiguanĩra ndungata na ngombo cia Ngai.
ni mwanyita uhoro wa mundu gwitwo Beelzebuli na Mwa-Nikolai tondu ngiona kiuria ni njui andu ni aingi aria mangirendire guthererwo hau ni uhoro wa Nikolai ni uhoro wa Kalidei na Afarisai tandika hau Afarisai wandike Akalidei na wandike Nikolai into bracket munene wa daimono Beelzebuli ni kutaukwo ni uria gayaga wira kuri andu aya na makome hithite muno na wiciragia ni mission mathie wiciragia ni mahoya mathie no makoragwo mari Afarisai moimagaraga kuri andu a Ngai marathie na ni ugwati na ni Ngai no mwega Bwana asifiwe sana ni ugwati wina roho wa Mufarisai na niwe tongoragia praise and worship kwanyu ni ugwati wina roho wa Mwa-Nikolai na niwe bangaga giathi kanitha kwanyu ni ugwati Bwana asifiwe sana ungieherio ri ni kuinuka uinukaga ungitie wiro no muthi ndugucoka kungania gicunje kana gutara nducokaga kanitha ucio aingi ni kura moraga tondu kuri ihinda rikinyaga ndungata cia Ngai gatauku akeheria Mufarisai front line akeheria Mwa-Nikolai front line tondu nio mambage ona nio merehage na matiko maria thure na akeheria Ahumenayo ameheria ri nio moraga kanitha tene marathurukirwo ni maradutire gite gia chairman ndono tungata wakwa ni wathira ku maradutire gite gia treasurer ndiramenya ni na nyumba yakwa gutungatira Ngai guthii tungata kanitha uria wa kiroho Bwana asifiwe sana na ni andu kigio makoragwo maikiirio hinya wa guthatia kigongona to nio makuhiriirie kigongona na nikio ndakwira Mufarisai ndanogaga ni gwithamba oime Jesu thutha ona guikara thiku ithatu we hau na ndarakuru na migatekirio niwe wira-ini ya mbere Bwana asifiwe sana Ngai witu ni mwihokeku Ngai arotuhe ugi na Ngai witu arotuhe umenyo na Ngai arotuma tutagukwo niwe nake munene uyu wa Beelzebuli ni ari mawira maingi muno maria arutaga twakinya ni hari Mwa-Nikolai ona ngihonoka ndetekagia ndari witikio etekagia kigongona gia kihumo na ni kuonaga magithiri kurutwo mbegu ni kuonaga ri magithiri kurutwo maundu agacoka kanitha tene na akamukira Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguana ni hari ndu tananyita hihi ndungata ya Ngai tanyandikira inbox ini Ngai witu ni arina Bwana asifiwe sana tandikiriria inyuĩ kamũra-inĩ ga 25 nake amenya meciria mao akimera atiri mũyũ ũngĩmenya meciria ma mũndũ nĩ kũmweheria mweheragia tondũ Ngai nĩ aguũragĩria andũ ake roho wa Ngai tareke ngwĩre ũndũ ũmwe wa roho mũtheru wa Ngai ndũhithagwo ndundu Mũtũri ũnyitĩte roho wa Ngai ndahithagwo ndundu ndũngiuga nĩ kwĩhithĩra ũrehithĩra roho wa Ngai asa roho wa Ngai nĩ Ngai Bwana asifiwe sana roho wa Ngai ndahithĩkaga ndundu na roho wa Ngai nĩwe thamakaga kĩgongona-inĩ ta gĩkĩ gĩa Theophilus na roho wa revelation na roho wa ugurio na roho wa gutaukwo ni Nikolai roho wa gutaukwo ni Afarisai na Ahumenayo na andu aya makoragwo matumitwo ni munene wa daimono ni urekagiririo kuri muriithi angikorwo weiguite netaukitwo
nemenyete ni amenyaga uyu ni Mwa-Nikolai, uyu ni Mufarisai, uyu ni Mukaridei, ni ataukago. Tariu kwi roho watakite mundu gwitwo Simeon, roho wa kwaga kwenda andu aria angi makurwo, na aya ni mabrokaga andu magithie kuona tungatiri. No nginya gerere hari ni nigetha wone bishop hasa taririkana Jesu Kristo anyitwo geni ni muthuri umwe makiria ndengu na migateri guguka mutumia mumaraya. Bwana asifiwe sana. Akirira agiatura sufa wake agithambia Jesu. Simeon na ni gwake mariri roho cio kimwataka nyanyitire Jesu geni no ndarenda gwake kwamuranirwo, ndarenda gwake gukurwo andu gukuranirwo kuo, arenda muthie kanitha-ini ndakae kuingatwo gite gia kanitha. Ni andu aria mutwaragira fellowship no mako mutikae guthioma guku gutithiomagwo twamenye kani turathioma kanitha witu ni tukuhurwo turagwo tukurugamio nginya giathi. Mwathani arogocwo ni tukuragwo muno ndukuingatwo kanitha. Ngoro yake kiuga korwo mundu uyu ni oi mitumiri ukoragwo na mutumia uyu mutumia tumuonaga itura riri tukora no haria mugambo ndokire gucaria na kuhonokia tondu mundu gwitwo Simeon ndari wa mugambo-ini ucio ni utugi wake watumire ingirio raini-ini iyo. Korwo mundu uyu no amenye miturire ria mutumia uyu aturite nayo, mutumia uyu akiharia ndege ya ng'ania igithira akinyita gathuri karia kana haria no goko aria getuteri twiri akiria mugunda wako ugithira. Mutumia uyu aingirire kanitha wi haria rugongo na nyita mutungatiri aragwithia ni Simeon ni uratara. Mutumia uyu ararire bathi ya maguru 33 uyu mutumia na Jesu ndaramenya ati ararire bathi ya maguru 33 uyu aranina nona flati ria i haria uyu magidari ni arite ya muthuri uria. Bwana asifiwe sana. Ati korwo no amenye muturire uria mutumia uyu aturite naguo. Haleluya. Jesu akimwogokera akimwira ni njui mutumia uyu no Simeon. Hindi iraga na ngoro ni moro maria twandikaga mangoro unspoken ni rurakuria riu uyu ni uka na rikorwo ni nguigite soja haria ndimeri andu aria mabati kuingira guku. Haleluya. Mwathani arogocwo. Muturire uyu turite naguo wa umaraya korwo niguo rerete ciana naguo, akorwo niguo uingiritie ciana naguo uhoi-ini wa mihianano, uthikiririe wega na unyite ihinda riaku ria kuohorwo ni ikinyu no ndutaukagwo. Simeon agitara korwo mundu uyu ni munabii fiu, korwo mundu uyu ni munabii wa ma etamaka mundu wa kuhe irio, mundu wa kuhe mai ma gwithamba, mundu wa ruta taithi yaku hariwe niguo ndirenda kuga, mundu wa ruta igongona kuriwe acoke ige atiriri wi Mwa-Nikolai ugukirutaga kwa Mwa-Nikolai. Bwana asifiwe sana. Agikorwo wina ngaja na kigongona kia Ngai wacha kutoa we nenda. Bwana asifiwe sana. Simeon agitara kiuga uyu mundu ndarataukwo mutumia uyu nu uyu mundu ndarataukwo ati mutumia uyu ni mumaraya ndarataukwo na ndaramenya riria Simeon roho uria wari thiini wake watakirwo ni Jesu Kristo ati ni njui. Haleluya. Icokia ihoreru ria muru wa Ngai. Ora no njui miturire ria turite no nguria undu Simeon ni kwari mundu
Bwana asifiwe sana. Na tondu ni mundu njugi ndikimufarisayo kiuge. Bwana asifiwe sana. Yari yebathi ya maguru 33 wa negethira gaito ni mwihokeku. Ngai witũ nĩ arĩtha, matirenda mũndũ ũngĩohorwo, na nĩ kũrĩ makuohaga matingĩenda ume kĩoho-inĩ kĩao nĩgetha marĩange mbeca ciaku na makũhũthangĩre, no nĩ ahume nayo, nĩ akaridei na nĩ anikolai na mathoma maandĩko. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie. Tathikĩrĩria ũigue mũrĩithi mwega, Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nake amenya meciria mao, akĩmera atĩrĩ, bũrũri wa mũthamaki o wothe andũ aguo mangĩamũkana mahũrane o ene wacoka gĩthaka, na itũũra o rĩothe kana nyũmba o yothe andũ akuo mangĩamũkana mahũrane o ene gũtingĩtũũra. Bwana asifiwe sana. Tareke tuthie na mbere kamũrĩmi ga 26. Na angĩkorwo Saitani nĩagwete kũingata Saitani rĩ, nĩ kwamũkana amũkanĩte we mwene akehũra. Nĩguo gĩkio kĩnjikĩraga hinya mũno. Naguo ũthamaki wake ũgagĩtũũra atĩa? Kaĩ ũngĩsapoti ũthamaki wa ngoma? Ko ũngĩsapoti ũthamaki wa Saitani? Ko ũngĩsapoti Nikolai na Humenayo na Kalidei? Ndutige kuohwo meciria. Ũthamaki ndwĩyũkagĩrĩra na ndwĩhũraga. Mwathani arogocwo. Na nĩ njũĩ mũrũ ithe witũ nĩ waiganĩra, na no nyende atĩrĩrĩ, tũtanathiĩ mũno rĩ, ũkoria kĩũria. Bwana asifiwe sana. Nigetha Ngai witũ atũhotithia gũcokia tũgacokia kũgerera roho-inĩ wake mũtheru, tondũ nĩ ndingĩhota gũcokia na ndingĩhota kũmenya, no roho wa Ngai nĩ amenyaga. Bwana asifiwe sana. Ngwĩciria nĩ wanyita tofauti, tondũ roragia kana Anikolai rĩ magũkorwo nĩ wa Beelzebuli. No na githĩ ndwataũkwo hinya ũyũ wa Beelzebuli nĩ gũikio wĩikagio thĩinĩ wa mũndũ. Munene wa daimono nĩ kũgayagayaga mahinya na maroho. Bwana asifiwe sana. Ndona atĩ nĩ toria rĩngĩ wona ngĩcokia ni na ũnyonagio haha. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩtha, ariũ na arĩ ithe witũ. Gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa mathũirwo nĩ Ngai, gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa mathũire Ngai, na gatagatĩ-inĩ ka mũnene wa daimono, ũyũ nĩ wĩra agayaga. Nĩ wĩra agayaga. Ithuĩ tũraigua ũrĩa maandĩko maroiga, hatarĩ hinya wa Beelzebuli ũrĩa mũnene wa daimono. Mũnene wa daimono akagaya wĩra. Inyuĩ rĩ, mũgũthiĩ mũtware toro kũrĩa kanitha-inĩ, mũreke andũ makome maite ruta. We nawe rĩ, ũgũthiĩ wĩhokete wĩhakĩte gĩthongo maitho, tondũ mũtungatĩri ũcio waku ndendaga kuona wĩhakĩte gĩthongo rĩ, mũndũ wĩhakĩte gĩthongo rĩ, na wĩkĩre gaskati gakuhĩ ke haha rũgongo rwa maru, no ũcoke ũthiĩ ũikare harĩa mbere kanitha wĩtue nĩ ũracũnga, ũikare ũtengũkĩte na wĩtue wĩ toro na ndũraigua. Bwana asifiwe sana. Dioterefe arĩ mũwa Nikolai, na Dioterefe heanĩtwo ũhoro wake nĩ ibuku rĩa Johana, waraka wa Johana, waraka ya Johana. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũfarisai, nĩ mũwa Nikolai, nĩ mũkalidei. Wĩra wake nĩ gũthũkia na gũkania andũ gwĩka maũndũ marĩa mega. Nowe
ndio terebe ndathuire gutungatwo hau nyite muno. Bwana asifiwe sana. Enda gutungatwo ta mutungatiri, enda gutungatwo ta Ngai. Naya nĩ arĩa matakinyagia ndio terebe atumwo rũru ndainũkagia iria nyuagĩra rĩothe rũru. Onawe wĩ ũngĩtũmwo sadaka ũndehere ũkaga gũkinyia ũkoiga nĩ ndaikia harĩa no indo ciĩ mũhuko waku. Nĩ mathiĩ terebe nĩ andũ aritũ na mekuo mĩhĩrĩga mĩingĩ. Ndio terebe akoragwo na ithii igĩrĩ na irauni igĩrĩ na kĩaha ũguo nĩ ithano, nĩ nyingĩ nĩ ithathatũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguana. Ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ wega nĩ tondũ wa ciũria ici mũragia, na nĩ wega nĩ tondũ mwendi kũmenya nĩ mwendi gũtarwo, no mũthuri kũrũithio nĩ kĩrimũ kĩũru. John 3 akiuga atĩrĩ ha ũhoro ũrĩa ndamwandĩkĩire, mohoro marĩa ndamwandĩkĩire wathio terebere mwathani arogocwo nĩ andĩkĩte na tarĩkĩ ngwĩre ũngĩtuĩria haha John aroiga nĩ andĩkĩte ũngĩcoka kĩrĩkanĩro-inĩ gĩkũrũ thĩinĩ mandĩko ndikana nĩ Amos nĩ ngũtuĩria nĩ ngũkwĩra Amos kehũthĩre rĩrĩ anabii aya mehithĩte ũnabii-inĩ matataũkĩkaga ta anabii tiga ũthomire mandĩko ũmenye marĩ anabii. Mwathani arogocwo nĩ marĩtie mũno maũndũ maya na Ngai witũ no mwĩhokeku. Ariũ na arĩ ithe witũ, rekei twĩmenye na twĩtaũkwo, twehere tũtige gũkorwo tũrĩ Anikolai, Akalidei na Farisai. Mũkalidei ndakwĩra nĩ kuga kila kitu. Ucio oka gwaku akora mũcere ũtarĩ mboco ekũrĩa wothe, akora wĩna mboco ekũrĩa wothe, akora ngũrwe ekũrĩa nine, akora mbata kĩengei ekũrĩa yothe, mbata mũcingi ekũrĩa yothe, ona angĩkora ũhĩhĩtie mũndũ wega ekuga ũyũ na gwitũ tũrĩaga ũũ. Exactly tũrĩaga ũũ, ndacagũraga na nĩ ũgwati. Nĩ batiĩ nĩ gwĩtaũkwo wakũũrirwo nĩgetha uge wĩ mũhonoku rĩ, wakũũrirwo roho-inĩ ũrĩkũ. Na nĩwe Anikolai mahonokagio nĩ Ngai we mwenyewe tondũ nĩ gũthũũra mathũire Ngai. Na Anikolai rĩ, aya mathũire Ngai rĩ, nĩo marũaga na Jesu Kristo ona ũmũthĩ, nake Ngai akamathũũra. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega na tũiganĩre nĩ tondũ wa kiugo kĩu. Tũrakinyĩte thĩinĩ wa kũguũrĩrio igĩrĩ kamũra-inĩ ga kaigana. Bwana asifiwe sana. Na nĩ tondũ wa mathaa maitũ ndona no tũthire na mbere na ũhoro ũcio rũciũ hwa-inĩ. Ngai atwĩhokera mũthenya wa rũciũ na wĩigue ũiganĩire mũno na mwarĩ wa ithe witũ. Na nĩ wega tũkĩaria ũkanjĩraga atĩrĩ no niĩ ndathũire Ngai. Ĩtanjĩragia atĩrĩrĩ tondũ nĩ mwataũkwo nĩ ũhoro wa Mũanikolai, nĩ mwataũkwo nĩ ũhoro wa Mũkalidei na nĩ mwataũkwo nĩ ũhoro wa Mũfarisai. Tanjĩrai Paũlũ, ũngĩtua kũanalaici Paũlũ rĩ, arĩ kategori-inĩ irĩkũ gatagatĩ-inĩ ka andũ aya atatũ? Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Bye bye. God bless you. Ata igende arwaru, mũrimũ
ũrĩenda na woe Ngai ũmenye ũrĩa thũire ngoro kũrathimwo nĩ ya mũndũ tarwaraga mũrimũ wĩtagwo njukũ gĩatũragio nĩ mahoya hoya Ngai ndũkanarware meciria mũrimũ gũthũka nĩ ũrĩa wĩtagwo rũmena ũthũkagia irĩkanĩro ũthũ nĩ mũrimũ mũru na ũiru nĩ mũrimũ ninaga andũ bũrũri o wothe andũ othe makĩmenana andũ a itũũra mamenane othe nĩ maninanaga o mũndũ aragia cio ũrĩa ũngĩ ũru rĩrĩa andũ mena ũthũ meciranagĩria ũru na magathũkia maũndũ mũndũ akei ũndũ wa ũrĩa ũngĩ gĩtũmi othe nĩ arwaru meciria ũiru ndũngĩhota gũtũria kĩrĩkanĩro ũiru ũrwaragia meciria gwĩka wega gũgathata mĩĩtwa na irĩkanĩro igathũka mwago wanenea andũ moige thĩ gwĩ thayũ menya mwago nĩ mũrimũ wa mwĩrĩ wĩtagwo itherũ Ngai we oigire itherũ nĩ mehia andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo inga oya Ngai mũhonio oya Ngai ũmenye ũrĩenda na woe Ngai ũmenye ũrĩa thũire gĩathĩ kĩa Mwathani tũmwambararie nĩ mũthenya mũnene
muthenya mũnene